na twakumia ritwa riake. Amen. Je kurehera muthuri uria the handsome man. Umuthi aroretie umuthi ri ai ndiramuria ana ikosi jam gicunje ke muthenya wa Sunday ni ate akae arare ginya na ihenya ate au ne hega ni thank au ne thank nyona remo ne guthia ngakirigwa atiriri kai mataramenya mwana wa single mother na ne kwanza ne single mother thereti riu kama muhingiriirie na wando ya matire anake matire itherũ mundu akwendwo ni andu ri guti undu ungi no nginya akimageithie aruto guoko guo maiganira. Very good. We thank God. Karibu sana. Asante. Na nijoe haha wina Biblia ndinayo nigetha haria mutungatiri arenda kutuhe kiugo maundu magakorwo memega. I'm ready. Na Ngai athie na mbere na gukurathima. Thank you. Na tugakena muno to ni ungiuma na maundu mangi ungikire riu we bishop we na maundu maingi kunyitithania mohiki ma wiki day ona mathiko ona irathimo no kaga gutigwo ati uguo andu magicokia gicunje no athura guka guku nigetha tucanjamuke Ngai athie na mbere na gukurathima. Amen. His Grace Daktari. Yes. Umuthi ni wa umuthi matonyo ni atia wako geria guikara undercover umuthi ndwakiigirira muno ni guikara undercover na ni wararia muratwarana hako hana na ngaru ya junior heno ngiuraria ngiura tuikara ari na 4 aya no tu wa Kenya 400 wetamborokia acio riu ni arehereire ucio horo wake wathirire Saturday tondu horo ucio ni waticirie akarangu aria metu kiria mariga ke ithano makijite ithano sofa ugitica ndu ta bote ugitica eribo muigai wa njoroge Sofika kwanza Sofika na gitagi riu mundu uri riu wikuo ni His Grace Bishop JJ mwana wa maito itodoro kathi na wa senator na one and only Ngaloya Lunia Luka karibu sana ginya senator ndarakioneka muno guku thana maini kai mucio mo gwithira irima rimwe matigito ijuere tha matonokie no ni kwega ona mundu raikara agigothekagirira ni mutungatiri Sir James ni araiga ati hindi ria nake aterendaga kuria Nduberi atwamwirire aingira marima ati ariganirwo ni iratu ati anake ni marona kuria maingira riu nake aranjerona we marima na ni ratigire iratu na ni iramenyeka ni ciaku to kuguru gutire kurahona ndona mundu cio ni aragucambia ni arakenerera wina thina no ithu ni turugamite nawe ni thank you muno and you're doing a good job. Thank you muno. Amen. Ndiraiguire ginya Sweet Master akejambia ndiramuiguira na maya ndamuigua na maya shaine ndira gaka gakwa kira ajambia tu ndamuigua na mariko na maya ndira gaka kira Sweet Master no uri kinya muthenya waku na ni ndiganga wajarugire te Magesha Master igwire tu na maya yake ali hako ligira ndire mweke ate Magesha Master ni ndire ruo Magesha Master marima ina ndikiraga gagukaira pepe top koyoire ngaria hetoka na timeru hiyo ndirametheria no na ndi ndorereria ri ngaigua ati onwo murigo kamenya murigo is ambulance murigo ni harmless no rumo ingi ukorona andu ana hangiri nyaga it's very harmless koguo you are safe akoro ni kiri nyaga ri ndegwa njuru na neutralize ugo koguo karibu sana ni ndi haha thank you na Ngai ni amenyereire wega amen na ngeithie muthikiriria njokie ngatho cia mwanya yes
wendo cio nĩ mũingĩ mũno mũtuonagia. Amen. Ona makiria kwenda show ino. Yes. Ona kwenda host wako wa Kiruba, Sweet Master. Yes. Tracy. Loving this show. Yes. For me, I just say thank you. Amen. And tondu gutiri mundu wituaga njamba. Njamba nĩ gutuagwo nĩ andũ. Ona go celebrate nĩ andũ. Amen. Koguo ingira muthikiriri na mwiroreri wa show ino na aria makwendete na aria makurumagirira. Thank you very much. Thank you. Santeni. Thank you. Karibu sana. Thank you. Riu umuthi tuguthie Magesha-ini na ni ndakena ni kuona we nduri namo. Ona menda gutuhio ri no Ngai Friday. Ngai Friday ndo ukirara weekend mundu ndago riu Friday ngakorokera 6 na no ni ndi yakwa thimu tugatinda nawe kana tukihure marima maria muigai huraga mambare ya baria ugaikũrũka kũu kwa mbare ya marina ugathii na njĩra ya rũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ agũkũgitĩra tondu ndikiro ndujikite muru gutire ndujikite uru uhunjite injiri na kanitha ni witu ithuothe. Yes. Na makirio na njiguaga ngirwo tondu ndire ndahunjia ni father Muriro twiraga ithu na ithu atuhu ni ithu mubataraga muno gukira ari already muno orete nigetha na ithu tuke tutige gukorwo turi atuhu tumenye Ngai. Koguo Ngai athi na mbere na gukurathima na ndukenderie uguo ya kwaje inywe mwena Sweet Master mwagiro guka ni tuguka tomandiko muga ukai inywe mutitikite mirigo miritu na inywe ni mukoretwo na mirigo miritu ukai na ningo muhurukia akondera hurukirio cio muthuri na rinuke mukenure ona inywe ukai inywe mukuite mirigo miritu sho omuthenya ukai ndi muhurukia ukai kuri ni na mutigatige Stacy ireke isiana ona cio cika kuri ni fata mwana ke uria wa Shumari brother ya Shuma de kana kiuga nera igwa kwina muraya witu na kana igwa nera igwa kwi murigongo kai kwina kai kuranunga mburi na njirite tini ekunde he muthi ndahihinya thimu wa hinya ruo totia ndekwira muno ndona mera-ini imwe na sudi na sudi mweshimwa sudi ona kene akoragwo raini iyo akoigwa ta kuranunga mburi no nginya tugitire ciana Ngai athie na mbere na gukugitira na Ngai ni agwikite wega. Asante. Tuthie Magesha-ini twari na issue twa discuss gaitagwo symbiosis relationship. Yes. Na ngekura the word symbiosis means together or living together. That is interaction gatagati gakwa nawe. Yes. Hena mundu wa kugeithia muno kwanza. Oh yeah. Bito mheshimiwa Mwangi wa Naivasha. Thank you so much mheshimiwa Alec Naivasha. Ni murata wa muno. Thank you muno. Na arathumithia iretu itu ira wa gunathi nigetha magithii ruraya makarute wira. Tumwita Mwangi wa Starehe. Mwangi wa Starehe. Thank you so much muhesh. Yes. He mwiritu itagwo wa hito wa kuria Siato. Yes. Ni akugeithĩtie muno. Wa hito itu thank you. Mena na he mundu gwitagwo wa kurumu wa Naivasha. Andu acio eri ni matwekireire chitagwo atia Madam. Yes. Ati show ino no nginya tweherie githungu. Otherwise. Yes. Nemekuo ikinya ritarĩria. Netogeingere Gikuyu. Kamera atiri makanjira show ino ni ya Gikuyu. Yes. Kameme ni ga Gikuyu. Na ni kamera kyo Gikuyu kiuri nikio turori. Tetwaria Gikuyu handu. Atuma Gikuyu. No nikio turekira githungu tutwike national. By the way, twaria Gikuyu. Tuinya Gikuyu. Tuhunjario na Gikuyu. Na Gikuyu. Tutheke na Gikuyu. Kwa siboro kumeaga atia. Ogi yo ikare na haho. Arake bagatwira twihithe. Ngire marima. Gitogo gitukania. Riu tugutukania uguo nigetha tugituike tukirikiria. Oh yes. Riu tukiuga thini wa maundu maya kana theory ya symbiosis ri negayanitio na irathi ithathatu. Twambaga catch up na muthikiriria hau. Tukiuga he commensalism. Commensalism tukiuga ni haria one species is benefited newe ngi ndina hamwo na ti affected yo na hanini ti affected ugu ne kuga atiriri nie no ndure njukaga maundu maku no wendo goka makwa you know I don't mind. I'll never feel, you will never feel me, but I always feel you. So you'll be always there for me, but I will never be there for you. True. On a very dangerous relationship. Togethi number 2 tukiari horo wa mutualism. Tukiga hoya both parties benefit. Neo the only thing you need to pray. Thini wa thi no Ngai akohe na gutire igiri no yo tu. Amen. Mutual. Isi gesi othe neire interest. Neire interest. Ta parasitism. Ta parasitism ni yari namba ithatu. Ina interest. He kindu ndirenda uhorere joy. Na he ndi mwenda hunjagia ndaguretie crusade. Twathike crusade na gutire mundu ahonokire. Ni ndoiguite ruo ruingi muno.
Onoge to gondeta hota korgo ti mundu umirire. Tugetu kumira guna maguru kiona mwana kena mwiri tu manyitanete ciande. Ngimarugamia. Ngimwe ngikira tu munyitane. Uri mutumia aku aca uri muthura aku. Munyitanete niki. Ngiuria kadio ni uramenya wene bia iredo. Ngira mugiri tu. Ni uramenya niki kibataraini. Ni njohi ya thogu enda goito. Rekani ai. No mundu athinjira yake. Tiure kada no marekanirie na mundu agigithie. No daga pastor twana kwetwa Gitahi. Ni ajurire niki gatoma iki ogu. It was a days cia kwa gweka counseling. Yes. I could understand. Hedio manyitane to go hari umwe wina wara kuri ogi. And I told you, parasites are very patient. Yes. Muhikosho no kunyite kiade kuma ginya gokinyie kino. Ginya ori shoka wallet. Nilio kiade kirire kio. No gana torarega. You cannot, let me tell people, ona tugatiri na ria holier than thou. You cannot win igerio ria mutumia no gayokire. Amen. Tondu mutumia ne what to do. Eure mundu agenda kuona tuge, what do we call them? The priests. Cia mutumia. We mundu romiogu. It will take you 3 years. Aikareka. Omuthaithaga. Omwaragiria na thayo. No ena kana. Arutaga runyondo ru ngari-ini. Bathi-ini. Karorira. Karorira bathi-ini kwa na ndamenta ito she don't care. Ona ndaraubira. Hau ne mutumia wina go no mwana. Ti muthuri kana mundu mugima. Acha. Mundu mugima ukinya territory iyo ni ukugurara wareti no gurare kimwiri. Uino ke guithitio moko gutake njwari kia kuhuru mutumia yake. Ole mpaga nyumba hano. Mutandike pio. Now, parasites are very patient. I refer you, udome Bible to your time, ifuku ria Judges. You can read the whole of it. Ni ukona okiriria. Judges na Gikuyu mundu gwitwo Bishop Muthe. Atirereri bururi. Yes. Na Githwairi ni waamuzi. Atirereri bururi. I invite you to read chapter 6. Ni ukuona how patient Delila ari. Ni undu Bible ne nguhiri na ni kindu gukitha muthenya wa mweri. Andu ni meciragia tondu ucio wekikire muthenya wa mweri. There is a lot of time. Kuma Genesis chapter 1 to chapter 2 no kore ndu wa miaka 5. Now Delilah had a lot of time kwa Samson. And netikirite gwika maria mothe mekagwo ni mutumia. Ni angiarugire, ni angiathambire, na hure nguo. Guciara ndagitikira. Parasitism nyamu yo gide benefitaga. Understand is only one. No imwe tira benefit. Ndagiciara. Tondu aciara Samson ni agunika na kurigitha. Kugu kindu kia mbere ona tha ici turaikara nawe. Andu acio mero hocio wa parasites maticiaraga kwa mundu. In the whole relationship hataza wa mwana githi guna fara is a moving garage. Ikwiro iria imwiri. Ikwiro ena ginya kirasi. Ido iria imwiri ni moving garage. Atu no ngigereria ko hakuna ndao ciara. No ego waku. Una murinyu eri kwa aja. Mwako gathira eri gathira. Parasite. Ego coko kabure mwote wenu yote yakaba na ni penalty. No igute penalty dia kuri ni uru muno. Ta imagine igiro penalty ha maita ithatha tu gorwe ha. Ekora. Kwa beta igoro kana. Nego waku muci. Ego waku. No indo iria kirite ni igire magoro kipa mwiri. Kwa the best. Okunywa thakame. Wahura tiru ndende guciara maito no gacoka thutha gwa. Ugithi kuhuru gwa kora. Mufiro ranyito ni Oliver Kahn. The best goalkeeper Oliver Kahn. Naga komana gugwete amedunda. Nayo. Parasite. Mutuya ona dohire nda kwa Samson. Tondu akiririria aretiga riu kirenda ukoro muthi. Predation. And that's where we are. Saturday, Tuesday, competition. Now we are on paradism. Hold on. Ni haha Samson ho ndirenda kunyita. Ati akiriririe for a long time. Delila akiririgwa Samson. Agikore wothe angiekire. Wothe. Otu amurunde. Otu reke gwire patience area ikoragwo na predators. Ndakuheire karugono ndirakora no kore muri na bisha yaku ya West 7 na toire nayo no kore muratonorokaga gwaku niwe mwite kibu yaku ya mbere ona no guthambithie nyumba no arenda kuona the setup ya bedroom wetira kana ki ona rigi no kora ati ni guguthambithia na no agatindika ori ni gwika ni ukambaga nigetha indo icio ciothe ni akaria at one appointed time riri ugakorwo hatikaini riri kauga na tigo gwetuaga ona ndahana ogwo rauga gwakiri no na rungu rwari gukiri kunia ria mboco igue agethagira muhuko no ukaigwa maundu so nando ane very patient like tareke to for example ida turari na impeachment uraigwa ka document ira ruto ciari nyiterera hau turugitha tucokererie hau
na aria mamuneana nä mwoke ndie inya nä mwe muthikabu wakwa akende biru mokari hainya nä mwe now yes ndakwira predators they are very patient at the end they know they will finish you very good at the end they know ni magukunina they will finish you tareke ngurie yes tondu ni ukaga muciĩ gwakwa waina roho mwega wa gucera ri na ugakora tuburi hau ri wiciragia ni cia irenda igathome aca cigĩtwo thukuru hingũrwo aca igĩtigĩtwo hau akorwo nĩ ũrenda ĩhurũke but we are so patient yes with it no nyamũ ĩyo no ĩre ndĩ mwega gũkũ nĩkuo gwitũ ndĩ safe yes na mind you no ĩrĩ heo mahuti na heo cumbĩ yetherwo ndagĩtarĩ ndawa cia menyo yetereire kũrĩo now predators will treat you like that. They'll be so good to you, so caring, so loving. Yes. But all the intention is to prepare you. Yes. Unconsciously. Where do gakorwo kimenya? Unconsciously. Yes. Mundu wothe wi mutwe mwega. No rato igwo muthi wi ngoro teno. Na wi mutwe mwega. Ni agirire gwiciria. Mundu ucio we ukoretwo kipile maundu make mbica ciake ng'ano ciake preparing one day kumunina umenye wikirathi-inĩ kia predation for one wakirwo no nginya turiane in the art of consuming no nginya turiane we only what we do no kwaga kuninana kuriana no nginya let me put it this way kuhuthanira kunyamarania to turi arata neno ni principle ya Ngai ati no nginya uri huthira hana nani guhuthira hana niguo kire twagirwo ni gwika ri mundu uyu wahuthira hana ri tiga gutua ni uguo riu na wira na kiringi he handu mugatongana niguo in this way reke ngwire ingioka hari unyenderia nda wia unyenderie bra ndogirwo kunjuraga thutha ucio wagire njikire ithire njoke ringi ngure ringi oh yes njikire ithire ngure ringi ngioka ngurira mwana shati athi thukuru na kenyatha athi thukuru ndogirwo kubanga ringi kwa wagirirwo ithire njoke ringi njoke hari hakongwa waikiki hari two river hakongwa waikiki hari njoke hari double D ngure tumenyereri tu mundu angikuraga ri turi ukubangirwo na Ngai angikuhe kuringana na consumption yaku Ngai angikuhe miaka 80 uri kuringana na uria nguonete na ngui no huthire tumenyereri kindu ta ngiri by at your age ngiri mwe okay kahuruka kana ngiri igiri tondu you are very very clean woman and very organized ugo no wikiro na tutatu muthenya differently njoke njurage ucio ready ucoke mundu ucio we akurage uria ni mwendia ajurage uria ni supplier thini wa law principle yes ya demand itongoragio ni supply na supply igatongoragio ni demand reke tuge haha nini ndirakurehera nawe ni wira consume ndwagirirwo kuraga consumer nie ndirahuthira we ahuthira reke tunyite wega uyu ni muthuri urandehera nie ndi mutumia ibati kura muthuri uyu kuraga muthuri ndwagirire kuraga kumunyamaria ndwagirire gutuma akorwe sad na let me tell you atumia arĩa mena thuri nyũmba na thuri mena mitwe miega they are able to hold their family kumaceirio kumathomithia gwika atia ndwagirire kuiga muthuri ucio na kiha ona ndagika imwe tondu riri whoever gives food deserves worship. Amen. Iyo ni Biblia. Uri uheanaga irio ara deserve worship. Niguo. Na nikio guku thi twi ngai nyingi abatie kugocwo ucio uheanaga irio na ndenda gukwira u predation iria thini wa predation iria nigetha ona ruriri ruhukeri rwambagiririo kuninirwo ngai ciayo na ngai riu turari horo wa ngai ure wiguru turari horo wa kindu githe kingituika a god to you. Not necessarily the big God, big G, area G nene, small G. If today you are my host here, no hot akutumite joke haha, urioga kai fulani jagiriro gucokeria ngatho. If I came here and make you show good, de gayemo yaku. Mundu ngikuragira nie. Ni akuhitiria muno. Na hitiria mamilioni maya maraguthikireria. Haya mundu nginyita muthuri orage. Ni ahitiria ciana. Ni ahitiria andu angi mena nja. Don't think you are the only one who consumes from your husband. Mundu ngioya njohi njuru, aroge anake itu, makue, mahuke. Ucio ni predator tondu ni mundu korogwo kite reke ngwira riu ta hau ahutia riu ni ithabu inene muno thini wa theory ya predation uhoro wa kunina ruriri ronina kwa na maundu maya mana kana matano wa mbere
mutumia angeja kuhurwo ne murume mbere ya ciana iyo ni ngai ya ciana yoragwo. Is my microphone still good? Not very good. Stacy ndio niki umuthi turagio atindire na guku nyunjure wakwa akihuraga mbica enda muike muno raranyona araikara gukuona ndire ndiranyita kiramugia now I can hear you. Now you can hear me. Fantastic. Thank you Stacy. Thank you. Yes. One mutumia agenino society ya nina mundu witagwo girl child. Yes. Neta mundu wanina mugunda uria tumia marathinjwo magikiragwo maratathi ta makakuraga atumia na ndari oguo social media makauga ndi muru jagirirwo kuhunjia ni wide. Yes. Kuhunjia ni wide. It says this na nie ndire na thina na comment na maoni ma mundu ungi. I have freedom of association and a right of expression. Yes. And let me tell you, kanitha gutiri mundu tangiuka ona shaitani okasade no gamuhe microphone ature nikimoranagia na ngai. Shaitani we mwene ne akaroga mahu ageithi andu no ere andu nikimoranagia na ngai we ngome no nikituragio nawe. So now the art of predating. Yes. Turenda kunina rurire fulani kindu kiambere ni kunina mugunda mutumia. Yes, ndiaganye show ino ni kuneneha muno tondu wa joki haraya, and this is why I love doing show with you. Thank you. Ha turari horo wa mugunda mugunda thiini wa uturo ukoragwo imutumia ni undu wa guciara niwe handagwo no mbego mundu rume ni mundu mwega muno na niwe main rurire-ini na niwe ukoragwo na mbego uguo ni sindikaria na niwe murimi niwe soa no mugunda ungio harari ungihanda ukuhanda ku mbego ino hau ni hokoraga mundu ni ararire cia kuhanda gutire mbego ena mbego no neka kwa kuhanda githito ukiriire you finish yourself. So you see when women are not there and he maundu meri makurina mutumia mutumia either ekirirwo muno athomithio muno gukira kahi o higa muno gwituhi ni ahituka level ya aria mangemuhikia ugu kuri athie ndangikinyirika tondu wakindu bado kigota gukora we just a senior journalist thini wa bururi witu ucoke ukore jambe ngi na hukina ngovu inyuite sange ikoro no how and kwendaga riu rejira kinya papa wanyu ni ngakuhikia no ngakiroto-ini no boyire kithondekwo ithome ihumbe yone wira ikare bururi mwega wina economy njega handu arima ni ekwendia wakiruba no uhike. Amen. Etiguo. So the issue nene haha ri ni gutiga ahandi a mbego makoma handu thi nayo migunda yage kana yururage guku. We have very many unoccupied lands. Acio ni iritu marorora guku, they don't have a man. Na niguo ndiraugire ru athuri ta ithuĩ tutiga gukirumagwo muno na gutindĩka muno nĩtandaũ-inĩ waigua ko ina kaundu tondu bare ngiume nene heri gwitagwo even retired soldiers chokai kambi ithuĩ na Rogers nĩtwanjĩtie gũcoka kambi tondu ekoyuire ene metagwo yes bare kina ne uituge ne we recall ginya rito me Haiti Tanzania magĩtũrehera ũrimũ ri to ata ginya le me Haiti ginya me Haiti bai mucoka muciĩ acoka akinya handũ mũndũ warĩ mũthigari nĩ rũtha job now gũkora thuri agifoci na muthekerumba angegoci bata no mundu aria mutwe na thubu ikombe ici nĩ arigithatha na manzaivo na kata ciana retired soldiers na makiria gucoka wira nigetha mugunda uyu ugie mbegu hagia na continuity ya ruriri no nginya predator aikare thi afange niki kingenina ruriri ruru no nduti wanarua tureka ithabu ria miaka 40 ati gutigakorwo rukenge ruriri-ini ruru. Oh my God. Forte ngurire munini predator muragi ni patient no take 50 years ona no akue atigire muriu na mwire ndakwira ou ndukanareke kugukarira mwana Daudi agikuitire murio kimura na ndukanareke kiongo kia muthuri ucio kibue gigaikuruka gigathi nkomine na thayo na ndukareke cimeito ni anumire agakoma na thayo agimatigirwo instructions cia predation kabisa. Even some police officers you see them running up and out tio meri topana mundu ucio hehere kana ngania ni eherio ari age MP inyue mujehererie mundu eheria imuna na nikyo maundu mekunganio mothe umuthi guku kwa Kameme ungianjia kwenjerwo nigetha uvuto ona ni ukiro wagwetire karango atarihite
No wetire karagwa. No wetire priesthood. Na ndegenye. No kiuga priesthood fellowship church ekoro kawa west. Na ndiari heire. Na ngicoka ngigweta Topaz. No ngigweta Topaz driving school. Iro. Na ngigeithia senator. Na maundu mau ne culpable. Kurigana atiko 114 cia Kameme fraternity. Oh yes. Na no gatindiko gitu ngoro yaku nega tuvunyeka gicui ka 70 tondu mundu ina uru nawe. I told you tuingira gacuo ino kumundo gaka karamu na karatathi nigetha ethe uru mahetia wega-ini iyo ni predation. Wona na kitu makinywa njohi is an aim ni muoroto murongorerie na ti mwaka omwe ucio niguo tugeka tungihota kunina mutumia tumweherie na mutumia ona tokomunina kumuraga tumuime githomo tucoke mutumia aimwo kiteo giake ahuragwo mbere ya andu agirwo giteo imwana guku ithuna kia tumia ngui kimahakaga ndoro mutumia nyararike kana aingirwo ni mind yako nyarara tondu kuria na tumia makinyararaga o ukonaga tata wa haria ayite tissue kundu arara nena haria Nekwehanyarara. Nakore tumia menyararaga biu ukamuona CCTV ne cia supermarket aiyureti haha na ndio hau niki rakuma nginya kiboko kia lita 5 Nena Mercedes. Era Mercedes. No, cash uplifting. Rekoma tu. Ya kwenina. If that is not protected, and I think to me kia Magesha ne kiu. Nikeza Magesha ma ya mundu ngiona ugina mo kana ureona namo amenye ugu niguo andu mathiraga. Oh yes. Tugacoka tugathi he muthuri. Teneri kwari athuri itura athuri acifu tutetindeka tugethi magoti bara cia muhaka cia rogo ne athuri acio ni maninirwo na cia mahu by the way mugathita na kaundu kau gathiaga handu werũ-ini athuri magaikara thi ugetwo ni mundu uyu mugathiterwo warega ihu ugathinjwo wagitio ngoima iria roja ni aturani athitagwo muno athuri acio matitoraga ati athuri acio magaikaira handu gutakiri nginya mundu ungitwo ni athuri athie hai Arki na wathuri ari onao ri makiaga gwihe gitio makiaja guikuruka rebo yathe muno no to gwithu tungatiri tuhana no ikuhindi twatitwo bio waiguaga ucio ni bishop ndo makehera ucio ni pastor thaici no ngehera ndorogame hau anogothi nginya ni ego muno ni body uhoro ucio no wathithirire tondu na ithuire ni twagwire the muno we gatonyo nduka-ini gathimithia nguo no gekira ngobia cuma ici ya gukunjuro no bundi wa cuma ngara agagukunjira cuma ukaumira nayo tene muthegi riu gajo acio no atungatiri ni ukuhurithia kiundu kiu uginake gathia gakura githuki akahaka maguta thai na ni githuki haka maguta nginya kina thundo akoga ni kiama riu andu aya tugithi tufokanite then tugicoka tugithi tukioya iritu aitu muna ni ndakwete kaundu kau hindi imwe ukioya muiritu munini mwarikaria ciana ciaku ukigagura thutha mutheri muruguo ri akenda kuhikana na kuga murugu ndirauga on biological ciana cia macio ciricoka hikiaya na marare atumia maithe riu ni tukania idathi na saici kanu uti mundu menya ciuma ki ni gutukania na mageko ta machine ya thimiti atukana ni guthia karurire kau ne gatukanirwo gathira. That is the art of predation. Yes, in one way. Undu uria ungi ukoragwo wiho na kora kunina mutumia kunina mwana na kene jamba mwani na muthuri wa giteo either wa muthegi kana muhunjia mwacoka mwani na mwarimu ni mwathira itugeire ithano ituragia mundu thini wa component icio ndakwira ni kukumaga ndagitari ni kukumaga jeshi ni kukuma pilot ni kukuma moini ni kukuma mutangathi nathi. Yes, itugeici ciarikia guthira, what do you expect? Poverty thina woka thina ri thina woka ri tuingiraga thini wa Jeremiah 19 verse 9 tathomera hau uigue where we get twakinya hau riu Jeremiah 19 verse 9 Maandiko makaiga na wekira bishop sauti toshana na size niko sambamba neho turi nie ngatuma maria nyama cia miri ya ariu ao igua makinya hau mwakinya hau munyararane mwakinya hau mwanjie uguo mureka ri na nie ni ngatuma mwanjie aciari mari nyama oh my god oh no nyama cia miri ya ciana ciao
aciari nĩ ngatũma na don't think this is not there wauga poverty hĩndĩ kũingĩra kiugo poverty thĩna nĩ kũrũmagĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo famine Yes. nĩ kũrũmagĩrwo nĩ drought nĩ kũrũmagĩrwo nĩ hunger after that nĩ femicide homicide Death. suicide murder coup and coup d'etat cannibalism infanticide death gĩkuũ finished ũcio no wahingwo Samaria rĩrĩa kwagĩire ng'aragu mũtumia manyitanire no tawe kira mutumia ta betu amacaria ekoguo mwari tũkũrĩa bita wakuo muthi rũcio tũrĩ andiriana oh god tamenyama ng'aragu nĩ njũru makĩhagĩra gĩthaburia kĩara kĩa rũrĩnja magikia kana ka mbere ka mutumia ũmwe etĩkĩrire narua na nĩ marĩkanĩra ng'aragu ĩno ndĩngĩtũũraga twĩna ciana gathiraga katũikie kuinta tũrĩa bita twarĩkia rĩ tuguthukira karia gaku kanini oh god makitherukia ka mbere makiria oh no muthenya uyu ngiri it is I think Genesis chapter 11 there yes. you can do the reference muthenya uyu mutumia uyu wake kararirwo agiuka baby top kindu kiyo mutheniri kiuga ke turari andiria wow wewe no nguru gukwana predator ni akwiraga mwiki undu turia mwana eni turia mwana uyu tuhagire uyu no gwa kinya tani yake akora ona takire kuwa mutumire kwa shoyo tuko muri ndenda umire ando kaice ngari uthi maguru woite kitho ohe tukagithungu ucuregera omotho na ndukagere bara muno ringa mukungai ogwa shogo no kire aikara uko ni ukurio turia mwana no wene ni marire so the Bible says when you reach there ni gatoma continue bishop ona ya airitu ao maria mĩrĩ yari ao na ya airitu ao muri ateti anyu na muri atongoria anyu igue nake mundu o mundu arĩ nyama ya mwari wa muratawe mwari wa murata gwagie kununga ng'ondu ngai wakwa ati othiro raya riu athio tigira te Stacy twana twakwete we save muno tigira sine second my friend ngai aroguteithia ngai wakwa na ngai arogirio kwi tondu mundu rokahika gwaku ma ndakwira o maitu gutiri mutumia hikaga kundu gwe ciana cia mutumia ungi akamwenda and I wonder what tondu competitor waku kaburi-inĩ rĩ why are you competing nginya na mundu mukuo ate mutumia ekuhika kundu kwari mutumia ungi agatiga ciana agakua yes ndacindaga agacimena tiga gucimena gutesa we ndurore nyamu guku nginya ciana cia aini tu aige kwa interview ona rore thombe ni mundu witagwo thombe orore hau nukuona ciana cia aini fulani makiugora mekagwo na manyari na ria mekitwo nyina akua ndakuhoya wakiruba ndukanatikire guku ciana cia kwita magarite ngai emeni it is too bad ni ndetikira ciana icio hari igaragira maybe ithu ta thuri no wage kumenya tondu ciana we waingira nyumba cinyita kugitagwo mam ni urite ukona ciendetwo na igatorotoro no mlale na hindo matoro bedu marero muhetie mwaririe thoguo ni agathikira uko ni mukona and I wonder what is this at you know you are a predator na we ko mucie watindo kihura ciana cia muiriguo na ti muiru we muoyo ni mokuega buri ona rikinyonaga hakiri cia ndo taitaruta wira wega niki kitumo compete na mundu mukuo aciarire age uramahurira ki uramahura ngoto kimeraga thia hau uramatesa niki thimu karega buri ni kanyukwa ine ndo nago kumona ngatumia ingi magithiko gurugurwa mikondo thia hau mukogora-ini mukarega buri ni kanyukwa thia mukarire nyukwa kimonagia bisa o ni nyukwa stinie na twake agatwiraga mam papa this ni kindu ukari hawe na hare toro wakiruba because sometimes I need kiriguya wakwira ndo candidly and open this can be very dangerous to a society when we finish everybody na to compete kinya na domethi to digusira no dideke gwe na dethi uke niki urenda ndukionjurage tone ngiguire ri ona watho akoma no watho ugaga ndukaguthe mundu ethi ungirorera resoringo no komere mundu itaragwo maita matatu waga gukira ukoyo iguru ukoyo mukiririe ungirorera boxing ona huritwo gukumani ura makahana ma ng'ombe agwa hocio no athira ukahoro ngenge iyo waikuruka ni uguire na ikuruka akuria iru no thigarire cioragire Floyd America etagwo fraud something fraud amuikarire na iru akamuhinya nginya akabrithira mucikuka mam muthigari akamuhinya na iru uguo agakua na no aramuhura this is the spirit of predators dari nada na yani ukihota tutigire ne ndahara na ndakura wakiruba ni kamucikare gakwa ni kwendio karedio ujurie natha bishop ni fegire ku gwira ni fegina ni sako itako tresi sako uhiuke ku
Mũgũnda ũrĩa endio atia. Wara wendia rĩ. No mũbange na manager wahũrĩrwo ngĩngĩro kũrĩ wa mbere. We nĩwe wagũra gwakwa. We nĩwe na ndũrĩ njũĩ gwakwa no akĩrupa wagũrire. Handũ ngĩacokire Mondoi. Ana milioni icio 5 agombere turihanagie we ndirinde gukwira andu aingi they are crying mugundo wakwa agurira my friend ngari yako hindirio my friend. These are predators. Uikariti haria uringe wenje ta Delila kwanja niwe uramuhe thiri riu tondu nona nginya kanitha tondu metako prayer partners meranaga hoera biu Negeto interview kwa Kameme. Amen. Matahoya tu. Tohoere. Todo mara iratathire na nari na mani ndire. Na nijue niretio. Ndira ndakinya ko panelists. Matikajetie. Akora haya ndori rewi tohoe. Akaroka ko mbere yaku. Nena maratathi mo. Kora ne aroiro akora rogo ta dai muno gu. Tagitoyo. Amene maten maga iruke yake higura mrako chike yate. Todo wire te iruke higura ro hioke. Na kora ndo mero ho agitoyo. Nikitoyo. Mutumia oranjerire uguo. Nikitoyo. Na kada wendete gitoyo. Rero akiuge konyamaraia. Na getikuwa na ihe. Getikuaga. Iko gamba. Nikori andu mera. Mutumia etagwo Jeni Wanjiru oranjerire uguo. Ate kora ndo mero ho agitoyo. Yeah, I'm telling you it's true. It's true. Kunina tu na ukamenyaga nginya ukahitukaga konaga your friend newe uikaraga kuu kware gwaku. Your friend newe woire muthuri uria waku. Newe woire. Ona kora ndemetagirira ka dispute kani. Andu makirehanaga iguru mweri umwe kana iri na mugatigana. Mugacoka kwa hinda mukari concern. Mugacoka no. Kaira muri concern mundu rathire kwira gwakwa gwithina ri. Arokire hau tene. Jackie ni arokire kuu. Arokire kuu tene na kiuga. Ai gora katini. Ni na kiuga Ngai no huthira njira yothe. Ona ni ari atuma ihuru. Nie ndoka de mwena ine ucio ndokanjoeta mundu. Nie ndoka de mwena wa mahuru. Nyobana ni ngokoya mieri eno. Ne ni ihuru reu na riraraga kou. Ihuru ritinukaga. Letiko na misi cia kuma ni na erija tu kwa mutumia wa ndigwa reke gikaikare kairare coka nikio gakora gitigaru. Oh my God. Predators they will predate everything around you. Ate ginya ciari ni makaria ciana ginya ciari, and I told you last time haro wa muciari ginya muciari agagutigirira you are useless ni agutua yani nduri hana na ni mami kana fafa. Then you are complex gokwira kana nturi giciaria. Now predator can be anyone. Predator ni tukoragwo na hujia predator. Metaka mushirika uria mutongu mam. Hoigo weto mam ni pastor wanyu. We ni wathira. Kaga kanitho kugura we wiki ngari kire kindu. Hari okaharira urugamio giathi. Tuni unyititwo na waganu ndini-ini. Ni ukoretwo kiririria ciana cia ihi. Mugaru na article 17 3 as led with 2b ya ndini eno kagaria komwera ngurite Ngai ngagura cia tini ndirauga negative no one kire kiamburu ndi na mbere yaku haria warungi hari na kibao kiandikitwo Tusker na ukaroga mahau na Tusker shufe haria shorto yarorete kanua na ni body ona ndi billboard no warungi shufo cio no one kire na ngekega gekana kwina mbisa ikantebo ore watugateri no kinya mundu akinya akora mundu aretaga mutumia uyu mamu wikugwo weto mam. That's you are gone case. Don't see about my do I've been there. Why you a mom? Hey. Why ko hote ka ke mwere we muthiru ke muko. Kitu mamu ate riu ni riteta mundu mamu. Ate baji. Aisha. Musirika. Mamu. How? Yeah, no. No. Is that acceptable? Yes. Unacceptable. Yes. Shenzi sana. Muthuri ucio etagwo atia? Atuori. Ate mamu. Niki sweet master ndarehesa iwa atuori. Yes. Hey mamu, that's gone. No rage maundu na waigwa mundu akwira undu kenda kumenya ajito muniki mwana ithe itu mothe ni agoco menya arenda kurara chale ucio ni muraru kaje ni muraru predators arenda kurara predators they let me tell you predators dirakwirira they fake everything to get your attention they onarume tondu mundurume ni thina
umwe tu umuninaga thayo na nikionaga mundu arogamia Mercedes ya goro muno nja ya Slam nyombera ringi ndere murago ni gicukaringa tondu kou ni kuma na thayo ona thathaitwo kihara gwaketagwo we we nani akinya handu aretwo sweetheart wanaigua maritwa mau he kindu giguthii he gathuri haria hetagwo Shauri Moyo mundu gwitwa Inaina ikaire haikua na kanisa gatia muonaga na ikaire haikua no ndamenya Inaina na kanisa gatamenya Inaina ni arona Shauri Moyo nene guku kwa Elio ndiadini wa kanitha uri no Wainaina na cokira kimwira atiriri ni ndakuonire ndi haikua tukinywa njohi oikarire gatheo gakahimbiria ugathathaya kiara kiamu ati ugakahinga maitho temajirikia kuhingwo ugakahinga ndokahingito ithakararikanie taito ya roiro boy Kamete kuhingo maitho ndwicokere nikuge na self examination nikyo ingito kuhingo maitho kurori wiririkane neindo iriku kia keno kimorori ukaririkanio hindi ingito maitho ndarugo hari orirekerio uitete rota shatie kaihuga eitore ciathie hagatira ndongere hari oriokerero menye ocio no athirire othie taito miaka 70 pressure thia 230 kuma hau teri coke teri mwathani wayanire hone kanisa wakua ndemera goma ti mwathani waya aigeto maitho kai ndoria Wainaina wake ndeka kiugite ne muonire na ndwanyo ndeithete haikua na ndwanyo na oikarire gathuri ugakahemberi en predator ugararaga kihara kia koja kihara ukahingite maitho ugakahinga kahingwa niki taito buku harakarira kerio taito gutire no shati ne jiu mata tondu ucio ni thina muno koragwo na mbego ya mundu rume kono ekwo guo muciiri ndari horo ona to icio tikirio mucii taito irio mucii na mutumia na uri mucii ni uragwika guo weterera guo we onjete nganga ongikwo guo mucii ucio hakirwa maja agacambia te ndure ndwikaga na gucambio ndure iroruta ko no guthiuruka na ciana kuhuro thimu ithoguo ni ombanire dirikanagai kayombana manene and ladies becomes devil's advocates and they are devil's advocates to no korona kihiki aganu itura pio no ndwaragia cia kihiki aku ciario kauga ho nie wa mbogo wakwa nende muciarite ndi muimu ndagika uguo no ithe ni waragia cia ithe nginya kwira andu muthuri wakwa ni ombanire wakinya cia kihiki aku become devil's advocates now generally in the art of predation predator ni ari tactics ciake cia uria gwika no uria na kwi mundu ngitura kurumirire nigetha amenya what do you want to do urenda gwika atia dreams iria wina cio agashare street kiroko kwa ndera kwa jamaa ipakage ukaigwa rucina ni mora surprise we koraga kioneki na kubypass na ukihetoka na ukihetoka nderoragira atengerie na ninyendete muno kwirorera maundu mau nyonaga na rira Kipchoge aratengeraga kana kamona gake kangi karakuire Wanjiru Kiptum Kiptum nigetha gatwika ogua riri ari pacemaker wa Kipchoge na ndocio meto pacemaker ni manokaga muno tondu ni tukuri ha turi uguo turi ha tutira tano rumu utwarane nanie no ni turamenya ni wa kirubo rio ya uri shida ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhũmithia Katana Simon na ore matope manyumagarie mokite uguo ona we nduri mbere haria mbere ni sweet master weo ona andu mareciria ni we urathi na agathi kilomita ta 10 haria kuhiririo kuoya bendera maneo magwikaga ũ na makauma riu akindu bana ya kindu na bamu gwanja the enemy competitor matikui mama akite mundu ungi mucukurugo mundu we mana nako acho mukuri mwe in football nigetha wone timu ici cia nja ikihura mubira ikawini ni mamenya gondo mwe
Mudo ro striker witu ni mumake rege tuge ni Messi kana Mbappe kana Haaland mamenya ni mumake ri acokagio thutha akeherio haria agacokio thutha fiu haria athakaga namba 8 kana 10 hakarehwo mugeni Haaland kuri ariuma hamutajua akaingiritie bao baki yawe githire korona Haaland ne mukorina kuria thutha midi goko gukire ageni ona muviro ringirio ni ageni urwa get he assisted na mono mukuini win is for the team kunu kuhitha star goko gwitu ni kuri kindu kioru we are not able to hide our people you are good when you are doing good ungimesi hani ni kana get scandal ginya identity ndungida gwitanio nani tarwingi ungigwate nini nyititwo ati na nyitwo na mburire ripure kwene ndo andu ni magithia gothoni mundu mwangetwe ni urarora mburi mucoka ukamukora mburi oni amehia wene oikara na mburi cio kaira thuri macini wakore mwene njehie mundu cio toro borithi gathie borithi kore mundu munyitana gikota kiu borithi ni njuru muno imathara oi sitiaragia kahora ati we ndio riko na mbuzi shuga agwabi na huyo mwanaume wapi ndume ya mbuzi nitaka kuja na huyo mka wako vuta wana mundu bisheti buri wako vuta mka wako simama pale na mka wako weta ndo morio yaro ni kimwe ha udikinya ona mutungateri wanyu ageria kugaye ni shetani utiri mundu gukinya ku when you are in a mess utiri mundu kwendaga no identity people hide away ona are marariaga kuriwe ona kigenyo ngigirirwo people will not identify with you no look at Kenya mugitagwo muthwa ungithoma horo wa muthwa ri ni hari queen na ni hari king Kenya kimuthwa kiu kinoru ri gitithia kundu mwarimu wa maundu ma biology turagati their work is to mate only no guciarana no mwatuthi ona wana njuki gukukyurura he thigari iria irigiceirie queen na king na citingiuma mwatu covering haria ruciaro rumaga we are not able to do so we are not able witikiria pass even kuheana pass kafai ure bao no ndukaheane pass no ndukaheane ure ndakaganwo ndakaingirie ndakagie na njata ni kunina this is called cooperation atiri wakinya haha ni kuria mukariana inywenyewe you start eating ukoragithia mutumia ukoragithia muthuri gate-ini gwake after all this hazo ude horithania njoke nyinuke ucoke gwete ndauma hau ndacoka ati ndakura gate-ini tena the first suspect ni mutumia can you imagine how ona kungikuwa kora ni mundu mafagire na ihesi yake muthuri wetu ngumania makuma study kuma daya nyina etungumania na kuoga tona kuoga no haso kuoga no haso mundu ngiria ngerageria rume mundu akiria meke ona tuti ndakioga muno ona thutha uyu mundu hana mwarimu wakwa ya nagata ikoro ona kuoga no haso woge uhuru ni mamu wanyu uthisa de school oine turibo kinya togwiko heo ni haso oke othi thukuru uhuru ni mwarimu oke ningi ukore muruithia ningi wa gutihia kironda mutaitaneti nduru mwikire na kahiu na daranyitwo ndathitangagwo ni weko giko kiu ni waka kwanjia gwetha maira Nairobi ni wahanga ni wagia kanyumba ni wagia kakari ni wahikania ni wathiara ni wathomithia andu acio macoke makurage oriro renda kuhuruka uria kindu nirio ana keitura makuohia na maroraga gitonga geitura kana family rora gore wihotete kwao kana you know mutumia arakuraga akonine tu akonine is predation kuniko predation remember here in the art of predation nyamweno ya kuriagwo ri niyo twitaga pre thini wayo kure kugitukuka commercialism mwene ya sex ni benefit eno tukaka competition non benefits most both benefits pre na guka predation predator niyo gunikaga only pre dies na thini wa nyamweyo the tukoro tukiuga benefit or lose gain no hatuoka dead predator no ginyakwe I mean prey must die. The conclusion of the theory of symbiosis relationship. Prey must die. That's the rule. Otora na muthuri omwikarete ku na ndugaciara ndugekate omuhete tu okamunina. Agakua tu. Ona ngijiguaga matheagirwo tunyamu. You know maundu maya hau kira kirangenia haha.
henda ndaragia tene maundu mari ndajirie kwaria he handu tugwa ciana ikome guku ni ndutete wira ucio twina ndagitari wiha gynecologist Stephen Karanja na angi na gicoka githii kundu kungi no tugwa ciana ikome to maundu maria turaria citiendagwo cigwe can you imagine ciana icio twaraga ikome nicio cikuo riu twambire na sweet master nicio irathikiriria koguo nina ndiragoca ngai ati ndina generation igiri sweet master no mwago koma ndaundu mane kirona ate mwari otuko akirona kirite haria tondu maundu mane mari thikagiriria na radio-ini ya muthee ruthingo-ini ru kikiririrwo sisi ndari muciare true yes so they are happy to meet me again. Yes. I'm happy to meet the generation. Matara muthenya muthenya I have met a new generation. Yes. I thank God. I clap for myself. I thank God. Amen. That aria tuga makome they have now on agimaroria DJ you know anyina mameraga mondo ndakenjiria kuigwa chano no atori no atomire thogu acoke riu ni hindi riu ndirenda gukimera thiru you are coming on well you are good people but don't finish each other don't finish each other tiga ikuninana aria marugaga Joyce if God don't finish our generation atumia aria nginya marutaga mawira magwitemenga mwiri ithito na aria mendagia body parts araraga handu akarihwo ni uyu tondu ni customer ciakuri na okari mwiri ukana ngiri kana oria murarihania o tirivu oria ogikuaga tutikukua raini iri kuri tutike kumuraga wathi kunywa kirabu wakirira mundu dawa ya mucere yake na mundu no wa pressure rucio kanyi karia ugeka uguo hari orutega ke guthomithia mwana wahathukia niki why should you do that reke turiane na kanua bara ya mata ndetihagia acha bara ya siasa ona woka haha werekera wajikwa muhia werekera feithi werekera methu werekera karungo werekera sudi iyo ni akanua thigari wakigira ciake ni nyuma na thigari ugo kugaga ndogiukiona we ona kanua tugicokaniri ninge korwo ndauga ndira kuruga magitere ndekire kia muciire kia muciire no kio githahu ici kio tu mundu tangiikarira gutire gitu tangiikarira no kia muciire tu no kio githahu number 2 ni atire gitu ndirenda hakwa mwene ni ndingirugama ndarugamire ni more ndonire Oni joy kasarani deke gwire ari korera mareciria te JJ ne gete arenda ni seneta wa gwitwetagwo metho and to the end ginya kaigwe ne igani na korora ko musupport ko rugama ne ko musupport ndine na wira naku hapana ndikihota I am demonue muno I'm drained off now kiria gitigera ne predation nikidu ni joy at your age ni hotete gikuo na mundu mukuo ndo ikoro tonete ni nyonete ona monshare kanaki ni gutire kindu gicongita gikuo you imagine mundu mukuo hana we how can you make one die ni ogwo wonire very sad imagine ni ogwo wonire just because of a certain success just because of ni ngari ni undu akamugunda gake ni indo ciake uhiki ukiroka gwikwo ri ukiuga mwanake ni uragwo tuku no gitumigi yaku ri to mundu ekuhikagia ari wa bisho muthe lakini bisho muthe ugita kuhika konge cha unatika fokethi mwana wa wake oyi ukimwetekeria hike no hani muni yagiuke tugathie nake wamuraga niki this is too bad no when this spirit ya predation yoka nyitirira spirit Biro Bishop wa ng'ombe Father Murira Father wa mugunda na ona kama wa Highlands mikawa ya Highlands na muthuri ugwitwo wa Rui wa kuria Equity Bank. Thank you. Athuri cio tho wagweta ni aratakwa mundu itareka kuona operate ni Father wa mugunda no ni athuri ega na ni ndamukira ngethi ciao muno na ngai amarathime whatever they are doing kama wa Hairadi ni mundu tu nduguri wingi nene na mwena wakwa ni ndirona mundu to Choks akura ndara kugeithia muno mena menga Steve. Thank you. No hena mundu ha orathi off the topic eto Dr. Kamau Aranet ati ukagura irio cia ngui riu ta imagine tureka show ya predation nini makaga mai guy Jesus how sweet master ona haria how aziona weguini na wera kiruba na kwaja wega muno na wera kiruba oke agure tia heo agure irio cia ngui fresh com dog meal ndarigo nikigeto mone hana oguo ona tika kigwo thi ukaria nguku ati sina mina rona chube Dr. Kamau are you with us? Wrong timing to predation irio cia kwamba igio kinyana ngui na irio iga kwaja kongwetera ngui kitifu giki wende na thina nayo don't mention dog in the show ithu tu predators
na turuga pray no nginye kue nake uyu araiga atia Dr. Kamau na nisa John veterinary ati na wira wa kirumba oke agure irio cia ngui ndaribo nguire na ina kirumba nikio nguri oka kuri niwe utitikite inyoro mwana goro yira muyonagira mugikarikia cyo imwe Dr. Farai ni akugeithia na moro upendo kuma kuri na ikuru gitari wana neti ni tucemanie Friday ngakorwo na ikuru by the way wathie ri ni ukamua yau ni oka na cio hindi yo oka na irio kana ngui murenda ki yokewe ndagitari aturereire cia ngui ni ndire ngui cia ronjeire ya waru Yindi geta muthuri cia gwiciria uguo wanya ati niko ndani ya show tatari andu aria meta ithu ndoigwa mundu ohetie show areheo mahitia imagine can you imagine andu aingira contribute horo wa oragania aya na nini aratekete wira wa kirumba now yes thini wa atia predation ile meciria maya mameraga thini wa mundu kahora like now as I was told you I was telling you the spirit you can not to igirira mundu gwitwo Judas metha iguru tuthinje tuke postmortem ni tumuhure postmortem wicire ni murutwo wa Jesu matindaga nake na kwanja niwe treasurer wa kigina ne Jesu ini Judas was not imported yagirirwo China ti waguka asa timoki beginning of the ministry ari hau no mauma mucamanio crusade muthenya ri na kwahonanio ri mahwaini ri ena giikaro na aguri na wewe higa rucini karoka mucamania kahonio tuyikaire tukanjairu ikionaga megatega tuo meingi thamaki kigo kimwe gatuo thamaki kuhuna andu hwaini kwa hingwo kamura na thuri turane rucio thuri thai ena giikaro niwe ucio othi karodi ena aguri kamate muratuire ate ninde ugite igana muciriti ni mathogora ngite muno igakinya thate hau ni harehera gwa riu ni woe kana wikare na ne amira canginyerio na 50 mundu ucio kumugucia amakoiga waikara na mundu ucio ndo amurehe yari negotiation na wicirie aya ngi othe mena mwathani nowe ni ahukaga agathi thogora nginya mere gukongerera yaca ona kucio mabiti na 10 Bible ndiandikitwo na kucio mabiti kumuhetene kwa kinya thate ni ngucanio riu ni ndirarigera 40 agikara na mundu ucio twendi yaca 10 riri turorania ria ngira 10 na ningi tike 10 sawa mbere ingotore mbere ere hagerio thi ta ndege acoka akimera tukumumenya atia tamatia moi na heka undu gukwira andu acio moragire Jesu matia moi it took Judas to introduce him to them. Gomore ogakuni na domo dakoi. Dajoini. Ona ndeto cia kugutire mundu we. It took a close friend. Murata wakwa. To betray you. Mundu ria ujui. Ukoi muno. Aya mbati koi moyo. Mundu ria twendogo. Aya moyo kaire tu gathaka. A presenter though not fearful. Yes. Timusi mtu ako coward. No udogyo wo there. Kila mundu anajua. Ona shaitani toy. It took either where wira shaitani kana mundu koi muno arethu no na Musa arereirwo kwa Farao na Farao akoretwo ugo twana twa Midiani tuothe turagwo na rire Musa arehirwo kwa Kemwari tamenya ndamenyire ni mu Midiani mamurerire ginya Herod Farao ucio roragana nejo ni ikaragana ka tondu mwari wa Farao augire ni kahiga kwa na ndageta Musa Musa ni kuga ndakurutire roi ta imagine guka Farao eguka wakana ni aragacogia na kagirire kuragwo tokinye kone agikacokia na kokuruma na koko wite-ina aikoyaga iguru kababa no ni karia agirire kuraga matikoi na matioi they don't know it nhaga huthika mundu Judas ku introduce na kumera uyu uria ndire mumunya niwe imagine mokire nao Biblia ugaga mari gurufu igiri thigari na makanga na ndio relationship yao ikukagira haginya thaisi they're very close friends Kijereu they operate so closely thigari na makanga no na kinya ise mayaga meciga gutiri kangare stage ri tamoi na gutiri muthigari utoi it's just corruption gutiri mundu toi kai asa tororia tuna sa James tuguthi kuhitha irima tira tuitika kwa hawi iguru gutiri kindu ta kiu ukihitajika utachukuliwa uratoke hithaki asa niki akorwo wina manoro ruga na kihoto tuikare uguo riu ri
Judas Jesu ndari no horo na muona agiuka me nao na mokete na imuri maruga mamomurire ni uria wina kihara aca cio ni Mathayo ni uyu mutungu cio ni Luka uria wina nderu mwena acio cio ni Johana na muro wa Zebedi mena muro wa nyina Jacob ni uriku akimera reke indonye hoto ni murigirwo biu uria nguhimbiria niwe ta imagine o matiora gimoro ni uyu no muthenya maratinda na Jesu na matia mumenyaga agika meji muthenya aratinda akioya mihothi na agika mathabu mahuduma nduninagwo ni andu mekunene ni acio magwitaga papa mama daddy girlfriend mzae sweetheart yes ure cirete Delila ageragira ruo ruriku ruria rugeragwo na atumia aria angi kwanika nguo kuhura kwanura kuhurira muthuri bathi na Samson athia na kugucokotha gucina bebe ciene ni oka mucii na hindi mani arathaithwo akaigirirwo ha kirogo Sam njira tu ni twathomire hindi hinya waku wiha kwa jama njira ni ha ungiohwo tu babe urenda gukinjonora ni kam yours kujira ugu tugitura nawe itoi aniambie tu babe bibire ugaga muthenya moke komerio ciero-ini ungikomera ciero cia mundu ri gutukwe mwena wa thi guku ngikuiguru koguo guku guthikiririe kiero hani mundu koraga keina ciero ta ici wacionire ku Ngai ni mwega atoma ndecione na nimo kumagiria kana kiero gakoma kabisa kana gakeruka no nginya riu akomeire kiero guo ri gutumwe guthikiririe kiero na niwe kiero gitire kuraya na roundabout we safari park nduri hanena na Roysambu kiero guthekagirira niki Oria Kameme kau turugia mohoro tucokererie twi hau safari park Samson na Judas no nginya tundiru nao Ngai kereria kuri we bishop na wageithio ni muthuri wetagwo Maina wari Muru ni murata wakwa muno mitambo-ini na hindi ria mami arwarire ni muthuri warugamire na ni muno mangatha yes so he's a big brother ndimwiraga tondu ni murata we wa kindiki professor ri marore maigua hata anake magiuka agagikia kamuhwa kuu kereni ati ni murata wa kindiki aya Brata professor magai miaka mingi ugamwira ukagithikiriria mwena uyu uria bishop oigaga ciana ni ikome kwario ikarathikiririe tu nona githima gia turikiire ruguru huhirio roneka tharaka koguo riu agikare ritho niwe wi kuu no ndio kuo very good Maina Muru thank you asante Alex wa Jamii Pishori ni akugeithia na mwarimu gwitwo director wa Shalom school kuria gwitagwo Narumoro riu kagwe na Kinyire Narumoro riu ri ndenda kuhika mathaa makwa twi haria he Samsoni ndelira kamutugo karia areka hurira cana ihenya yes ke turi he bilioni ya cana ihenya yes kiro rafatara gwika nigetha wiyandikithie thiini wa SHA wana wathie thibitari o yothe ya level 2 na level 3 no hote guthondekwo hatari marihi urahinya *147# nigetha wiyandikithie thiini wa SHA kana wingire rurenda-ini www.sha.go.ke kana wekinye wabici-ini ya SHA kana Huduma Center iri hakuhi nawe nigetha na uririkane gukua your own birth certificate nigetha wigwatire kandi yaku ya SHA. Ndena wa Wairimu arauga kaba Kameme ingiari muhiki tungihikire tene. Wonderful. Thank you. Na bisofu no ageithio ne Karisi muhudumu mena Major Dong. Major Dong. Ninashukuru sana. Mheshimiwa Major. Major Dong ni rafiki yangu sana. Asante. Ni Jesse yakweo. Ni kam Jesse njega. Nashukuru sana. Hado marajuria tiriri. Ati niki safari-ini ino ndoka ri Suit Master ndajuragia ciuria ati atigagira baby top 2 ati Suit Master uyu ri no agotheka na ni tigo kindara ndiragitaro tigo githikiriria kurihiria hara hakome aya no agithi mundu toko Dr. Ken UK na ngugi James Kansas City Liz wa Germany andu ene ngitwa mageithia show ni guthira ni mageithia kiothe thank you very much ngoda gukwira thiini wa Delira ni akomera hari ni agereti maundu maingi akona mundu uyu ndingimuhota kimya kiri ngimutoria nakio nakio gutukwa mwenjoe na ugate Delira ndohire nda
onako ngai no nä ahå mbå oro wega wega ndiarä pitu no nginya korwo arä må kora wa må themba nä kä mundu na nyina nä arekaga akere Samson må ndå å yå nake Samson ta må kwä gie rä u rä rä monire ndekå må nyina wa Samson tigana må iki å yå tå tigathi kå hingå ra andå aya tito å rä njä raga atä station ätä rwo anga VSOP atä kå rä a Eldoret ndamå ra ndå gakä na Naivasha gå kuona Naivasha å guo cokana kä rä nyaga wathira mwana å cio nä wathira tiga gå thiä må no nakå cokana gå kå abai nyina akagiria nyina nä Samson amwä ra gatiga kå ringa rå ä rå rä a ndå karinge rå ä rwa ndarugu må iki å rä a ti mwega ti må ndå mwega no rä u akä rora na nä wä ona tumia he handå makinyaga ona arå me agacenjä kamå thira hanini atä kona rä u nyina nä må kä å ndå ũmwe njå ä nä å yå må ndå å raire na må ndå å raire cocoro-inĩ othe mauma toro må ndå othe uma toro koguo nä må tumia å rä a må thaka piå mwahinga nyå mba akoragwo toro tiga å tindå å gä thä inä nä maå ndå mau iganä ra na kä rä a wakora na kä rä wä nakio tiga å tindå nginya å kä å ria må ndå å yå nä å rä wahika rä ngä ciå ria nyingä andå mahikanagia moragia må ndå ciå ria wagä thi we nä wetä kä ra na nä wehothera nä waneana thigå kå handå harä thigå kå nä å tindä kå ria å rä warä å guo rä ngä he må ndå å rä weka å å rä wona å nona guoko kwa ngai nä å ranjä ciragia hana å guo was I looking innocent before nonsense waya muthii bara tigana kuria kumite extracurricular activities eti ciaro ta icio acionete ri iganira no guo we no igano ni kiria gitigaru kiu gitigaru igane tiga ciuria ciuria ici ciurite micini iragũithie micii ati uri wona ciaro ta icio acionete ku waya muthii we iganira nake akire wira hire stage niwe wira hire eni na no ukorwo gwititwo hau ni ngari ingi tino kä må rä a nä uma na ngari ä ngä warehwo nä nduthi handa gå korwo gå tiga ciåria wera må thi hau iganä ra rä u må thonge bata no kå rora ndå gakä rore right and left ndagäkorwo akä rä må itå akä ingä re ngari nä mwathiathi arute bundå rä u rä nderira nä å yå nä aingä ria mwanake boxi nä amå komeria ciero ciero-inä må ndå rå me ciero-inä ndarä kä ndå atangä ranä ra å ria wa my sister na no age kwehoro wama uria wa Eribo muthuri wa muthigi wa kiama kia ndagä kũhenia Eribo wa Eribo no ngatho atari no muthuri wa muthigi no ndagä kũhenia no ngatho ca ona thi hau rega se hoteli uri ndangä kũra thank you we kwanja no andũ aya angĩ nĩ eraga no rĩu ndimenyaga nĩkĩ no ũtũhũthia no nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai mũtumia inamĩrĩria mwanake akomerio hau ndamenyire mathabu make akĩranĩra atĩ ikundo ici cia njuĩrĩ tondũ mũtwe wake warĩ na ikundo mũgwanja tu arĩ rasta tondũ harĩa thĩinĩ wa numbers rĩ nyona tarĩ ho marasta mambĩrĩirie tondũ handĩkĩtwo mũndũ wothe we yamũrĩra Ngai kĩongo gĩake gĩtikenjwo nĩwe waugire nĩ kuma gũciarwo ndirĩ ndenjwo hĩndĩ wa thathaĩtwo it is in the Bible ko tumia no meka maũndũ maya mũciĩ ũtaika kĩgua ndeto ingĩ no rĩu akorwo nĩ wĩrwo tũmaũndũ tũngĩ ũkĩona nginya mũndũ nĩ aiywo thimũ ena ndĩti akayagerage mũici binya ndarenda thimũ tondũ yaguthwo hĩndĩ arenda kwĩra darling yes I'm coming yaguthwo already nandĩkĩte message ndeko hutĩtie send erega mũici binya yes ndarĩkia thimũ mũici nĩ thĩ no haya okay yes ndĩti ndĩgathate and this is a problem but if at all mwanake akĩranĩra ngundo korĩ moko-inĩ mega rĩ mũndũ ũcio angĩakĩrĩ sawa tondũ ndangĩamwenjire no ndamenyaga kumbe haha arerwo guo rĩ Biblia ugaga kwa kanyũmba getagwo kana thĩinĩ o kũu nyũmba kwarĩ nyanake na hau thĩinĩ Ngai rĩrĩa arĩkire ta mũndũ akĩmwenja agĩkomorĩtwo nĩ hinya akĩmuoha moko na magũrũ acoka akĩmwĩra Samson no akorwo nĩ Afilisti Biblia ugaga agĩũkĩra to ũrĩa okĩraga akĩgorogora o ta ũrĩa nogoraga no ndamenyaga ũhoro wake nĩ wathira mamũnyitire magĩkũra maitho ndenda wone ritho ũũ rĩkarũganja na rĩrĩ nja just because he was living with a predator he had to fall a prey mũndũ mũkandaimon that was the end of him ona kũmera njuĩrĩ rita rĩake rĩ maũndũ ma tũhũ matirĩ ũndũ mamũteithirie nĩ kwĩyũraga he committed suicide among others akĩũmbũra nyũmba ĩrĩa arĩ yes I told you ng'aragu yoka femicide suicide murder all this coordinate cannibalism infanticide death gĩkuũ nĩkĩo na gũkũ gwitũ tũkĩrĩana nĩonire mũirĩtu ũthoretwo nyama na ikaigwo cemetery Mangai iyo kwanja athoretwo ta mbũri na akagayo ũrĩa tũgayaga tũrĩ athuri a kĩama ĩno nĩ ngerima nĩ rũcuthĩ ũrĩa mũromo ngaĩ ararutĩtwo nginya ngaĩ mũirĩtu
Can you imagine tungikinya hau atia ta bururi tungikinya hau atia ona haria murakiuga ngando makinyita gwori mutikemba mukinyite acio makoraga atumia makamathora ugetwo Airbnb na karihwo kwanja ya goro rumu kundura ingira na lift yes no kauma paper bag tondu matinge gukua we munene ni ukuoneka ni mundu no nginya small pieces na waire turi ne metikirire kutuika on our press tondu Airbnb wagithie thoguo ni oi kuri uri ito na thuri no hano hinyirire kwa ciari tondu ruracio rwari guciara kaire turuta karia gakwari ni nyonaga njohi na gukiuga njohi andu manyite wega ni tuga njohi ni ruracio no nginya gugakeigiro gukeine go huti kari wo kwa nyina wa ndoroka ni njetakirira oguo na ngai ngemura ajige muoyo indo ici tuke ikamukiro ni Bishop Muthee tore mune nyona makindoro oguo menasa uri ngigithie oguo huruke na Pastor Charles na Mwagiza Kayo Reverend Joshua Simon uri magakorwo kutuka thene gatindikiro karau na riu athuri ane gatwa athuri aria makiri arata muci uyu riu gwikiga thai cia wangari mutikare itari ho amen ngai arondeithie amen na kamuhoera ngai itikarirwo Airbnb farafara sikiritwo vio makirire ruracio rwao hau honi hau ukioyo pipi hau ni icoke thutha icokagira thutha hau nja waku kwa muhiki uyu hau ati ni hore honi ni haku pi ogachuka TV aruti ruthingo ikinyete ruthingo thoguo akaracirio na kwa tarwa odikap thoguo akaracirio ri ucoke ukayage rumu ngai wa iguru Jesus ndwire mundu ni sawa ndukirie baba tu mwaingira tu ni ndiragwa ndugathi no ya thimu mwire no ni thimu ya ruja no ni thimu ya Muthee tuma kanyamu ikiathiri kiathiri mukoro kindu kiria rurimi hau kana nguru wei kana mukoro agithumwo njwiri ikana gicenjie gitabaya gia soa wakingira hato indo tuothe TV aruti aria kinya uriri nginya ni take wanja giti uingira go kaharuka thiini biro nta pilot kinye to ni giti ha na njiri giti gukinye ta matu the comfort Aitu warareo ni nda kama ituguo maitũ ndari hore ni aria andu aingi thoguo warareo ni nda thoguo ena gambuti kira ngerethe na ruhiũ rwa gutuira rutuhu ahurikiire ku na mwari andu aria araguna ruraciururira ruoya kuoya korwo kioya iyo ni harika riu hei mwate hei ithege guku arikia maundu mau mothe andu ria kona riu mutumia ni akuiganira paper bag kamuthinja karutirwo haha because from the beginning mundu ari predator wa mbere we pray God to the predators matimenyekaga they are so humble, beautiful, cool. Ni athaka niega ya rume athaka no ndamenya ino ni predator ma uyu ni gukuthinja ngai atuteithie gukurana no ria resto oragania ya Samson yari mundu moru ko ni amenyete niwe ngatete kairitu kau na gatandike riu tiga guko gatanda wega tondu uri na hinya he was not imagine mundu tocio agikuete Kerimu. Can you imagine all the influence ona nikio riru gona magatheti makiandikwo nginya andu ta DCI makinyege correspond because bwisia mendo kumenya mundu ni influence can you imagine aikoro nginya andu tacio mena ni maratuika arati maundu gutari ri maundu manini ri yes o maundu manini tu maundu manene mundu tocio ni agirire gukua ta mwana riu ni ndi mundu akuragirwo kwene ati akorirwo kwene niĩ rĩ ũrũithano rĩa mũgongo na yet breaking news akorirwo kwa mũhiki kwa Bishop Muthee kwene kwa mũtumia wene ũrũithano rĩa mũgongo ndacomo koguo ndahata igũrũ ndĩ mũndũ ambaga kũhata ũguo ta kĩhuti ũragagĩrwo kĩhuti-inĩ kĩu watete rũgiri-inĩ rwa waya tũcuma tũtũ twa igũrũ twangĩturwo kũnyita t-shirt ũikagie magũrũ nĩgetha wandi wĩiti t-shirt ĩtarũke ũgwe ĩkarega ngoma kagiria ĩtarũke ũgakĩnyitwo nĩ huku icio cia mĩrango cia security uragagirwo thimbu hau kana mugwe wanda andu kahura bishop ohano ngumo njuru at the end of the day wakwa no urorete aria methi uguo tore Kristo akwire urorete uguo uguithetie mutwe final hara waigwo thio kaigwo moko komohana kimathi to nduma nginya nguo oikara kimathi wacio bica-ini uguo taraire andi cruiser borithi na ABC ekoragwo ri mwene arora kasarani ndire maguta ere katha kenda utambitwo ni ngikira handu thonicio
no sweet master to tigota gukora marito machoke turekeri gukue anyhow Nima very true gukura sini ni ingi na wa nyitu wa neno ni predator na agigwitanie kui aragwita kimenyaga uyu ni ingire haha ona no igwa ginya political assassinations they are called by friends yes called oka tunywe kanyamu ukarogwo we no hora kuno hathira riu kukira maundu maingi ngari ile yaku ni gucoke kuithio hari kuguithio no gutuike ni accident kana ugikorwo tu no thoni undu ngai atana kihota gukugitira muno ugiconoke ukoragete ukuthiite uhithite muthuri waku watwarwo date wathire kibogoria muthenya ucio niguo ngome kubangite gataru gacoerere muthenya ngomaria githuri gikigu kiregira ginya mugate macakaini mathikoini kira mugate na iria mathikoini kwa ikuhire iria irima kira mugate na iria kai wakwa riu negithiti tukihoe wewe iria-ine ona muthuri ndaramenya wewe China ni urathire China ona uratigo waingira ndege hare checking checking andu matekagiri maingire mureka no gugicicio-ini waingira hau rororo na ni acoka ngari ro imwe umba Bogoria na kenko magategura gataru otumakirie kuri wa kirumba ni arona mwiri uroneka ni wa baby top agwe mukauga cha atikirire China tokire airport ngomana kama gakwanika hindi ukuite yo ona ginya wala ko ukiona ginya andu agikorwo ati mo etiri wa good maikie ukona muthuri akwe na ihiga ndarikia ati ena ihiga ni kugatha ngomeno anyitago ya tugai kaya ndime guthe kaya kone ngomeno my goodness ena higa kogo babathia ndoko pua ni kurigo how predator for all those years and they never show signs nyamu you can have this kind of a man, a friend, a predator, a woman, a girlfriend, a boyfriend, a woman, a mother, or even a father. Yes. Ukinya handu igwe fa taru tumia arĩa maiguaga atĩ nĩ anogio nĩ mũthuri agaikia ciana ciake rũĩ na akeyũraga nacio. Why do you involve your children in your problems? Exactly. Number 2, ciana irokera ku mbara-inĩ ino ningire shaitani uyu ni umuheire care kinene muno wake tondu ngucira wakirubona kono kurakaranira ri ndungirakarira mundu miaka 3 tondu na tungikiaria na ugikuyu ri mai mate ni matinungaga naguo matuikaga uruku na kiu ni kirira riu we aturwo nungagirwo nginya ni mai ma 2020 ri ona riu no iguaga mai mari tuvo atwekirego tena hari andu ogi na mama matuika ruku makaruga ona matikiruta ndo no matha icio mena thina no makikirirwo maheo time ri ungiuka atia we kahona urutage fairo cia mundu cia ethukuru ati nginya we ni uramaka waigua igithomo atekite ukarigwo when na he mundu wina document iyo predator, they are very patient. Now there is one thing I would love to advise. Yes. At the head ya wana waigira thini wa toro na ha no nyende Stacy amenye you know the more you are getting to life no gura to get exposed. Yes. Riria we wari na kukwanyuka na ndari kaibaga ndiari na mathina maria ndina mo mama tamaka the more you advance in age the more akura the more atuka kumenya maundu the more you are exposed to death or to danger no ana de kote haha shoine the more I'm nearing my death kaire tutaka korarira haha the more she's nearing predators danger na predators right left and center true mundu agakudetia na visa akura ngwendaga kana maitu amura rukeho airport lathonga ukamwone horita selfie ya Sri Lanka adarajoka athie kuhotha nene yana ku asiweza asylum kamwona rege muthuri hano ugeka atia agoka hana mathenge oya mathenge general mathenge okite guku taragia githwa itaigua kindu akira milioni 3 na wiki imwe na tawayanu mundu utigire mwana no kamuna na yanu ugeka atia ogweka atia riu. That's what people do. Yes. Ikonoka. Ukarega we okugeni ndi monoku. No sex before marriage. Mundu akahonoka tu no kona sadia cokera mwathani.
Kero gite na shaitani utigane nani shaitani utigane akauganereire agoka mugathi fellowship cigana ithatå hiki ukabango nginyo hiki ugekwo but within 3 days akafwa no nduki aretaga just mess around with you o guguthukiria muturire just that to mess up with you and this is true na kono no go tira tatari true just get to investigating whatever I've taught you at this is what happening. Predators are surrounding us. Predators, they come with the sweet names, good names. My Lord Bishop, my Bishop. I know what is betrayal. Called all names. Mzae, Papa. Moriye kagwa. Mzae, kina kagwa. Mzae. Gukunuha. At the end of the day, hatiro dogi. Okunuha tu. Nogi ngawashuri mute iguru. Gutakire mundu ungikwamba mutharafa ina to size yaku. Mutharafa uki magi ukama korane kanini nduraigana. Wagitura ni Judas. Uria mumunyire Jesu. Magi kaka mutharafa kanini moka monana we munene kwe mutharafa mare me ukwamba. Nogi nyamona ni size. Mora mutharafa ni raji kana double X. Nekiraga size kine ena kilo ici. Ena kilo ici nigetha mutharafa uyu mukue. Ti kwa mutharafa wothe ni mekite mathafu. To no churi kwa mutharafa ni kage kagwe to we murito kugakira. Ni andu mena details. But I want to tell you that this, the art of yes or no is very important in this. Then was class como the predation. The word yes or no means word. Yes. Yeah. Yes or no. No. Na watu ni kuga no. Ni no. Tiga komakio ni maithori. Asha. Wauga sha. Ne sha. Sha. No yuko ka die tari eni. Akone die yana yano. Ne di itari eni. Reke ngwire. Karikwa kero taruga gatiriri. Ngiuma kaimbaga ndairaga ngoka gukora rata thutha-ini ngikora no ngai woma na ciringi ria thukumaga aya ngi tutheka mari ona maharia kabuti njoke kaimbaga ngenje mianga igwe Nairobi ino ni kiawara ngware muhure rio ayo na gutiri wi ya wangi no ya wakwa mutiri moyo wa kirimu witiri magia na mugi hatiro ndungi be very careful wakiga mutirima waku getirimio ni mundu ungi oro ni mathafu kamenya ndo guthaka mbere ndo guthaka thutha kadi no thikira na ndaba by the way ndiro ri kwa hia ndakudedicate bro uthikire to kia wara listen my best song kuma karikwa kia rutara uigwe wega yes or no are very important at ni darega it's no ni darega na ni darega no horosho no wakinya hau na gwiri undu umwe mutumia ni agiri no fatalite agie da thaici twe nawe mieri kenda korona kana koguo mieri kenda ni meiganu guthondeka muoyo ungi mugigatigana na mundu makirima mieri kenda mucokanwo ukamenya ni stranger you need to start afresh doga kachapu hara mwatigana a lot atenejwe mundu uyu a lot has happened hemio yo migi miciari koi mitugo migi aranete kori arata igiagite nao we kundu kuingia thiururukite ni igwite maigiri gukira ora mutigite ni mo waisa ni mo cunning 9 months enough ona ti ginya ati mundu mena mutumia even your girlfriend ona murata menya between that time utora ni roha to cokana ati tunini oro athuri ke be very careful that's a stranger a new person. Yes. And yes or no means a lot. Ado igine mari thina wakuga no. Yes ni huthu muno. Na ado igine mari makondo kwiruta ngori-ini ne waingirire rukaje kuga ndume kuga ati ada gukwirwa. No. Just go. When it comes to go. When it comes to leave. Todo predators, they are very patient. No utore na mundu kuhuraga na ni patient nduraga na kamenya na kuhura ndunora akura magego ndunora final ni gukuraga gakuraga compete ndira kurire parasites nacio ni ngegu muno citiuraga ehe tondu ni kweherera thakame ria nyuaga gutura hau akunyua thakame Dr. Kamau waraneti atwiraga atiriri reithĩria ng'ombe ciaku mucie tondu hota guciruta nja cikore weru wina ngukuma ndacoka igithomo-ini giakwa ri ngukuma ni kiria ka weru-ini tondu ngukuma ituragio ni thakameri ni kigwikaga weru-ini na kuu ni nyeki ni kuga atiriri kwi ng'ombe ciongire nginya igikua parasite ciakua kira ikunganagia ikunyua thakame giakua ri cigwaga thi nyu mugathike ng'ombe yanyu kana itigire muthwa ngukuma iria itigagwo weru-ini cietereire muriithi ungi arehe ng'ombe ciake cihambe kuu itonya hau koguo ici tikuaga prey dies, but the predators wait for another prey. Ciurage inyue thakame inine cianina igathama wahara
no cigwaga werũ-inĩ cigeterera ũngĩ aigirima mandagĩtarĩ maya ma ũrĩmi matwĩraga ndũgatware ng'ombe werũ mũna ndũgatware mũna nĩ igũkua werũ ũcio nĩ ũrĩ ngũkũma ciaumire kũ citigĩtwo nĩ prey ingĩ cioragire after draining the blood. Now wakinya haha nĩho bishop gũthomaga Jeremiah 19 nĩ ndĩrenda tũtige hau hau ndĩrenda tũtige no anyita maũndũ maingĩ mũno mũthĩ ndĩrathoma na nĩ njũ mũthikĩrĩria na arathoma na rĩu ũgatũthomithia ũtagũtũkũma ũgĩtũkenagia ta mwarimũ wathomithirie kĩrumba witũ etagwo mũini George wa Njaro nĩ amathomithagia mathabu akĩmainagĩra. That was a good man. Yes. Na gũkwangaga icanjirũ getagwo gaicanjirũ arohurũka ũhoro koguo ratũtwara wega. Thank you mũno. Wow. No nginya tũthome haha twĩna andũ aitũ rũraya twĩna andũ aitũ mathiĩte kũrĩ athũngũ gũkorwo nĩ ũrenda maratathi gũtiagĩrĩire gũtũma wĩ subject to be useless. Yes. To be abused. Ona no ũtũre gĩcagi no ũtũre wĩ mwega. Yes. You don't, by the way, tigani harĩa twĩtama nyingĩ you don't need a lot of money. Ĩni ndĩrakwĩrire ta rĩu mĩaka ĩrĩa tũrarora haha handũ ta Eribori mũndũ ũcio arabatara save kĩndũ kĩnini atare mbeca cia mũtwe. Yes. Na rũrĩmĩ na thubu. Yes. Ene tuge mũthenya mũhũthagĩre manana tondũ ndakĩrĩ na maũndũ maingĩ mana gũikũrũka gũ angĩkorwo na ngiri igana ndaraikũrũka thabarĩ icio cia kũrĩa kĩandarĩ korona nahũthĩra magana manana mũthenya rĩ ũngĩgaya ngiri igana na magana manana rĩ mũndũ ũcio no ikare mĩaka 20 gũtarĩ kũndũ athiaga na ikare safe. No rĩu thĩna nĩ athuri aya nao kwaga gũkĩenda kũhorera nao airĩtu aya nao matirĩ tha we nĩ ũrona mũthuri ũyũ na mũgĩthiĩ nake ona nĩ rũĩ biũ ũyũ nĩ mũndũ mũthiru na ogoka tondũ nĩ warĩhĩrwo tigiti wa Dubai na ndege ĩyo ũguo ĩtanakĩra harĩa Mandera ĩtonye Egypt nĩgetha ĩgerere kũrĩa irĩma-inĩ iria cia Red Sea etinetio gwe negethe gwe Amsterdam kwĩyo ya tu haha ndũ yamba gũcoka thĩka ĩgathiĩ ũgathirũkia macani-inĩ mangĩna ĩtanakinya macani-inĩ mangĩna mũtheto no predator ndĩngĩinũka ĩha yumanie gathe nĩ acokaga kwambatia cukari ya randi tondũ ndege yamba kũruta magũrũ ma thutha magondoka atĩ kwa harĩa gũkĩra kaigua thutha makinya thĩ ngoro ũcio mwakinya kũrĩa kameria ndawa na nena rumu ona mũirĩtu akĩratũrĩka kamera mzee kerejere sharanga maitũ kongoa athitoriro nĩ magũrũ ma thutha gũkora mũhiki ũcio Dubai Street na Turaki ararehete mũthee akome magũrũ ma ndege makondoka wendo iguaga hendo thia na ndege mama kuma kwa rĩrĩa ndito ndĩgapaka ĩgĩgakinyithia kũrĩa kũngĩ thĩ pressure 200 nena peseta ĩtagwatenya mũndũ ĩkĩragwo ngoro ona iwe tu matikĩgĩa thamani watũra mũthuri ũcio kũu guothe macoka nĩ Kijomo Kenya ata kĩndũ kĩrĩa gĩgecokera mũka nĩ mũrakaru ndangĩũka kũmũgĩragĩragwo nĩ mũriũ nĩ mũka wa mũriũ na mũriũ macio nĩ maũra mamĩugire tũkũgĩre tia kenu thabarĩ ĩyo yothe ũcio ndarĩ kĩndũ ona nake wacoka kĩnegenaga mũno anjĩte kũu guothe akinya rĩu tondũ akĩrĩ ona mathĩna nĩ ekũrĩte wega kũrĩa ageta gĩthae mũhiki ũyũ rĩu ageta gĩthae kana Sovinga nĩwe kũrĩkia na henda kwanja Sovinga nĩ mũndũ wa kũingĩria na mũtwe mena Daniel Mũkũrinũ acio nĩ kũrĩkia ona mũtiwa na Daniel wa Kenya acio nĩ henda wawe kũrĩkia mũthako ũrĩa ũra maingĩagia na mũtwe acio kwanya kana Samindo Iru Samindo nĩ mũthigari acio maingĩria nginya na Iru Magesha na mũndũ ndarakũra tumĩte thabarĩ na mũthee ũngĩ ona ndirecirie hega ũcoka kũhĩtũka ũmona wahĩtũka nĩ ambulance yandĩkĩtwo Menariki Hospital ĩteng'erete kuma hau tĩri wacoka tĩri orere ngori yaingĩra eni arakĩmĩrĩra gĩcicio-inĩ rumu ĩngĩ BNB atanakĩamba kũinũka BNB kũndũ kũngĩ akaigua wiu cio thiĩ akona Menariki Hospital agĩcoka kwĩrwo nĩ mũthee ũngũhutha thĩna ũmire magũrũ ma ndege makondoka hau nĩ thĩna wambĩrĩte ona kenda ũyũ nĩ ũguo ũyũ no yagũkena acuthia bypass ya Raymark Ana Raymark suits always nĩ arorera gĩcicio-inĩ ona Menariki Hospital vile zaitoka wiu
Eza kora muthuri muthuri tare na kaya mucatha agurukire wa gatarona nä iyo muthire Dubai utorona tukuture wayangire mutungatiri tuthomere hau nigetha turebiru ha tutige twaheo kiugo kia Ngai nä njĩra niä 19 mweri wa kenda ngũmĩcokera o yothe ti ndaihu he mundu rauga ati wanasema niko na depression ya kucheka kama chizi. Hapana, wewe soma triza kaa hapa ucheze kama cheka kama bwana wazibu. Sisi Mungu ametuongeza miaka 5. Nĩ makiraci marĩa makwa. Nĩ makiraci maku. niĩ nĩ ngatũma marĩe nyama cia mĩĩrĩ ya ariũ ao ona ya airĩtu ao. Nake mũndũ o mũndũ arĩe nyama ya mwarĩ wa mũratawe. Kũu magakorwo mahingĩirwo itũũra-inĩ nĩ mũtharĩko na mena rirĩko mĩnene ya thũ ciao ona ya andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo. Ndaigua atĩ makahingũrwo nĩ mĩnyamarĩko. So there's a movement, no economy, no money. Kĩrĩa gĩtigaru nĩ aciari marume ciana ciao marĩe nyama ciao. Tondũ omire gĩcagi mamu wao wĩ wĩra nĩ kũmũteithia tamũteithagia. Wĩ America nĩ kũmũteithia tamũteithagia. No koma no mamenye ũrĩa ũndũ ũcio makorwo raya mathĩnĩkaga. Ona nyona magĩkonwo gũkũ nĩ andũ wao na marakonwo na thimũ na nginya kwĩragwo mĩrimũ gũtarĩ magatũmagĩra andũ ao arakonwo nĩ nyina agakagĩrwo nyũmba na nĩ nyũmba ya neighbor ahũragĩrwo mbica nĩ kũrĩa Qatar Saudi arahũrwo kũu akĩtecagwo ta airĩtu na Lebanon na agatũma gũkũ he nyũmba akagĩrwo ndenderũ na gũkũ kwa reco njeri no gũtũmagĩrwo mbica no rĩrĩa ũgacuka ndege you'll be just dismayed. Gũkora gũtirĩ nĩ nyũmba ya neighbor wonagio airĩtu acio mokaga Kenya makagũrũka tondũ gwakinya hĩndĩ nginya mũciari arĩe nyama. No hakinyĩte nginya maũndũ very practical. Atumia akorwo makahikia twana tũnini tondũ rĩrĩ nĩ arenda gũgĩkena ũrĩa kenagia mũirĩtu. Why can you do that? Aikũrũ chance yo ndiamionire ndĩ mũnini ndĩrateng'erania nayo twĩna mĩaka 60 yake atarĩ ho kũmereria ndawa rĩu athuritainĩ twĩhũrithanie na kairĩtu ta Tracy atĩ nginya ũkoragie nĩ ũnyuĩte soda nĩkĩ nĩ ũkwenda maĩ anake no mahoti o anake cio mũrũmagĩra kũrĩ mwanake ũngĩ kũguo na nĩ ndawa meretia gatagatĩ-inĩ ka cokoro toka gũmũkĩria mzee ĩtondũ nĩ ahurũka na arahurũka akomeire bũrũri ũmũrego na juĩ mirana juu ya taifa umera juu ya taifa akĩhurũkĩra o igũrũ rĩa bũrũri mũtũrĩ mathe athonga nĩ mũirĩtu ũyũ kuma kuga reception kũu kwĩ mũndũ na nĩ ngari ĩngĩ tondũ mationagwo andũ arĩa othe makwĩrĩire rumu nginya amwena witũ wa mũtharaba tũiguaga auma na mũndũ no andũ acio nĩ mahithagwo tũtirĩ tuona mwene ndeto ũcio gũthiĩ gwĩka postmortem ma strikes cia ndawa iria imwĩrĩ no gwĩka gũkũ tuĩka mĩaka 19 it's not possible. Kana mũtumia wa mĩaka 70 60 acokia thimũ na mũtumia mĩaka 60 ene kwĩ mwanake ta ũyũ nginya gacati karĩa kĩrega sweet master haha no anyita mũtumia ũcio akũnja ũguo acokane coka atarutia thĩna hau nginya kũheo ũcio nĩ wakũheo thakame ya mũico rĩu wĩra wa batha tinyiraga nĩ tianga nĩ ngari atubira ngakĩroga bampu ũru kipande road ti bampu nĩ sweet master nĩ roho wa gũthira nĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ gũtuĩka kĩndũ gĩathirire itikira nĩ ndakũra mũndũ nĩ akũra rĩu kĩrĩa ũrĩona igano nĩ kĩrĩa wakora andũ mũndũ gani ũguo nĩ gũgĩtukira o kĩu kĩho njohera funga hiyo aithuru funga tũragwo kĩinũka rĩinũka maĩra thaa ithano cia ũtukũ mbucire nyama nĩ ithiĩ mũrĩ njoroge njohera kĩu no mahĩndĩ aithuru ndũkĩiganwo nĩ mũgwathera Ngai agaikaria oho andũ ho kĩũrage. Ezekiel chapter 5 verse number 10. Wow, very fast. Mathaa maya maitũ nĩ manyihaga mũno nĩ maraiywo nĩ amaina warĩ muru mũno na onyarĩ ũmũthĩ Rigiji ndanaingĩra kĩrahangarĩ wa metho Rigiji he marima araithĩkĩrĩria arathikĩrĩria marima ũtikagĩrwo korwo nake o hau no nginya ndĩmwethe ndauma o harĩa arĩ no ndĩgĩ aho Ndecire Rigiji aikĩtio gũtũ aigĩte gũtũ kĩero-inĩ akĩanjwo njuĩrĩ Rigiji rauga nĩ hinya recira ndĩramũtwarire magerio-inĩ mwathani no mũhonokia ũru-inĩ ũcio Ngai ũcio ũtũhonoketie tũgũtũhonokia I tell you Rigiji ndiaigua na mauga matirĩ na ũhoro mauga matirĩ ũhoro rĩu rĩ Bishop kwako Ezekiel nĩ 5 mũhari wa 10 tondũ ũcio maithe
maithe ma ciana makarĩra ciana ciao o kũu thĩinĩ waku. This is a prophecy. Ezekiel was a prophet. Jeremiah ari munabii. Arari uhoro wa maundu magoka. Te maithe ma ciana makarĩra ciana kũu. Hane hane tũkoretwo tũkĩaria nawe. Mwari. Onacio ciana. Onacio ciana irie maithe. Hau ndakwĩra ndege yako hoka ũguo thoguo akahurũka. Nũguo hũthi yako na thoguo. Predation. Ciana no ikarĩa maithe. Macio. Na nĩnga kũhingũrĩra matuĩro makwa ma cira. Kuma judgment. O kũu thĩinĩ waku. Judgment is death. Then I will make you fight each other. We'll predate on each other. We'll predate. Ngai atũrage. Nginya ũiyaga irio macakaya. Gutakiri kundu kurikaga macakaya gutaiyĩtwo thani. Ta imagine mũndũ kima na thani iciko. Ona gwitũ twarĩkia kĩrĩ indo ingĩ sanitara njire gwetha. Na ndũngĩmenya ta imagine mũndũ rauma na gĩciko. Hena ngari. Ngari na gĩciko. Mũndũ wĩna mũtwe mwega. Ukikira vits na bakuri ya savi. Ya kwa bisofu. Na girathi ebura-ini haha girathi. Acoka igire guoko hau haro na nĩ girathi. Ndĩra kwanjirwo acege. Ngai. Arabu ayumara kanya muga toothpick. Imagine. Karia kagaga. Nyo ndatigĩire. Wanjiro Sabina. Newe wagĩthire na kauga toothpick. Karia kagaga. Karia kambatago. No wamutigĩire. Ndamutigĩire. Kau nĩ kĩrĩ nĩwe ũkĩrĩ na. Kau nĩwe ũkĩrĩ na. Ikombe cia plastic ici ciĩtagwo tabura. Icio ndĩciragĩria nĩ MK na karũngo. Icio. MK. Makĩgira nacio V8. Makĩgira V8 nacio. MK na karũngo. Tondũ rĩu rĩ mũndũ araigua nĩ kĩngĩ kĩmera kĩa mũciĩ ũyũ. Okĩra kĩ hakuhĩ. Tondũ nĩ gwakinya hĩndĩ mũrĩane. Andũ marakĩia nginya mũtharaba wa bishofu. Na makaingĩra kanitha makarĩa gĩathĩ na ndibei makanyuĩra kũu kanitha. Makehe mwĩrĩ mũtheru nginya we meranagio na ndũrũme ya Ngai makenjũra wenyewe. Ndũrũme ya Ngai. Wanjiri nginya mathĩnjĩte ingĩ magakinya cia Ngai. Nginya ndũrũme ya Ngai makenjũra. Nĩ mũthiro wa thĩ. Nĩ hau nĩ judgment. But I have my parting shot. Yes. In this predation. Yes. Nĩ twamĩtake very social and very contemporary. Yes. Beyond spiritual matters. Twamĩrehe to a real life. Uria kũrathiĩ thaa ici. Yes. Ati tiga onawe kũndwara magerio-inĩ. Wĩ mũtumia menyerera. Tondũ rĩrĩ ona ikũkĩrĩ mũcirika wakwa rĩ. Ũmenya ndĩ mũndũrũme. Ũmenya father wanyu nĩ mũndũrũme. Nĩguo. Akorwo kwanyu nĩ kũrĩ mũndũrũme. Yes. Mũtungatĩri. Tiga kũndwara magerio-inĩ. Roraga ũrĩa ũrekĩra. Ũgekĩra ta wanjikwa wa mũhĩa. Ũgĩthiĩ kanitha. Yes. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ. Yes. Na wamenya nguo yaku nĩ nguo ikarĩte cia thutha. Ĩni na wĩhumbĩre cuka. Na wĩhumbĩre cuka. Ringa nguo. Wagĩikara ũgĩtikia mbere harĩa ũng'etheire kĩgongona. Wacoka wahingũra mĩrango yothe nginyĩra sliding. Sliding. Wacoka ũkorwo mũtungatĩrwo nĩ kwenda kũrĩ ũhoro wa gũcoka kwa Jesu kĩhunjio kĩũrire. Agũke Ibrahim agĩcothĩrĩria kũrĩa kĩanda. Akiuga Ngai. Macira mũndũ ũcio matirĩ gũkũ. Acenjire message. Kĩrĩa arona. Arabu hitukira hau ũgĩthiĩ kũhava ũgathĩte na thutha ta tent. Kareba Mushembe event. Joel Mushembe event. Global event. Ikira wega wamenya number 2 wathi gĩcagi. Ũguo twathi gũkora aciari aitũ. Matũhũhũ maingĩ nĩ make. Nyondo icio watiga njoka geithie thoguo. Rogers ũtigĩtie mũtaro haha na na thutha wa na mbere. Na thutha ũngĩ wĩ na mbere. Cleavage. Etagwo cleavage. Ni nyona atarĩ na thutha mũndũ wĩna na thutha. Wĩna na thutha wĩna mbere. Ũhihinyĩtwo. Nginya nyondo ĩgatuĩka ĩmwe tarĩ nduthi. Na wathi gĩcagi. Na rũnyondo rũmwe ciarĩ cituranĩire ciatuĩka wana. Aciari maugaga nĩ muoka ũkona mũthuri wa mũkwanjũ o thutha nyũmba kamba toguo na mũgũnda ndageni hau ndangĩcoka kaba karĩa thubu kanyue rũrĩmĩ na thubu kambe thoni iria i hau na irĩtu ũrĩa mũkĩte na watĩ nĩ parento arainamĩrĩra akoneka njĩra icioro Ogete kũrathimwo. Ogete kũrathimwo. No na ici cia thĩinĩ rĩ to nguo njega ti ũrĩa tuoya atumia mekĩra nguo ya kĩhumbĩra mwĩrĩ wothe. Nĩ rũrigi rũtuĩkanĩtio ũguo ta thabi. Ta transmission ya waya cia mwako kuma Kindaruma. Transmission. That's a transmission cable. Dangerous. Yes. Transmission cable gĩcagi. Na ndũrekĩrĩra thitima. Is that rural electrification? Don't dare that. Kirurigi. Nini? Kai wako. Rutikanĩtio ũguo.
Kana last mile. Last mile. Rumete ndaro garukagira kwa wakirugo ukahita iria-ini ukahitukira hakeroche ukaikira naro ti mundu ramenya rathirira na uinamereire mbere ya aciari ona gacuka ni ugu ni gwandu manina kona nugu andu mathiraga. Yes. My parting shot tondu tukire no ahinda maingi gucio tugigakinya December no rinjira ho into break February tutiguthie thiguku around March etoguthie thiguku. Okay. No ginya tuthie gicagi. Agalatia 5:15 ugithoma Agalatia biru imwe. Overspending nil, monthly fees none, financial stress nil. That's right, it's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of... Tuehe gitio, tuhe aciari gitio, tuhe kigongona gitio. Ona ithuĩ tuhe gitio nigetha tutigatuo prey, tutikoragwo. Niguo watwira bishop. Niguo na wajia kukimaria twana twaku twatwiritu twajia kuma na feini ri. By the way, wage na time niga kufundithia kindu gitagwo sexual orientation. Yes. Or psychosexual analytic theories. Nigetha ngwira na ikuingi urona airitu makiuragwo kana tumia makiuragwo it called meant to kill. Asa hena ngoma iho itagwo sexual disorder. Na ndirona tari wira aruta wira na all the sexual murders it investigateaga it twirikaga ginya ni FBI ona CIA ona DCI that one never get on ritual killings it menye it investigateaga ciro cio uthiraga oguo kora. I'll take you through through the experience and through the investigation that I have done and also referring to my library. Yes. Gwenda kuga mwiritu ajia kuneneha tiga kumwirika ekire ngui gibaba weku. Aca ucoko hajie gukaya muthuri waku niwo urutete mwari gutenguka mbere ya ithe ucoko tidoko kuga mutungateria gani textile tuko ni uri uguikaire kigongona-ini. Ugu nikugona mugithomo giathira wege akudana riki. Tiga gwitwara nyama, tiga gwitua nyama. Mburi ikinyagio ni thoko ni ruwa. Ingikura tari ngithirira bara. Niguo. Na he kufatara ugu. Ni ngiarume nao I told you men must take difference. I mean discipline. Yes. For any man to be sexually sober, it calls for discipline. No ginya otherwise arume magi hadafu. Otherwise every male organ is polygamous. Oh yes. Na ndakuririo. No ginya mwene that organ atue matua to ginya athie no gigwa that organ want to go mere the transport itware to ni wako metwara ndo yetikira guthii and only this will be safe. We are all victim of this where we mutumia you are prey na iyo muri arome mu prey raia ne prey he thirikari government is a predator. Yes. Thirikari ne prey he raia raia ne predator a thirikari nikirona megomo ukaigwa genzi ukaigwa ki gutiri mundu tenda kuri oyo ungi ni kukuri na newe ni kukuri yo acha tukurane acha ni tukuri acha ni kumange ni tunamanga huyu leo tumange huyu. Oh yes. Thirikari no huyu this must go predation nayo raia na guko agadwa nyiri agadwa ko kaya kaibaga huoteka governor dareka that is pray mudu ucio ni gini pray hari ucio ciana ni irabanga icine thukuru arĩa manda kuhura mwarimu ciana ni ithecanire cukuru ni ithecanire na tuhiu. Oh God. Otherwise everybody is good gutiri mundu moru ataingirito ni ngoma muruithia ti moru no mutinde na muruithia ona muthome kanitha hamwe na muthi fellowship na muruithia athura gukorwo na kahiu atari na kahiu ni mundu mwega ndari oru na mundu no ena kahiu itheme muruithia thina wake no kona kahiu otherwise mwe maundu aingi muno mungikanake. We go to that's Galatians chapter 5. That is my parting shot. Yes. Verse. How do you kumuhujiria? 1 minute. Chapter 5 verse 18. 15. Okay. Microphone ya bishop. Mugerumana. Mukireanagari. Okay. Mwibenyerere imutikani na nie inyuene. No, read well. Ajiriria rege. Honorable member, are you with us? I'm with us. No, that better bishop. Basi soma na heta uzito. Nikarurigi karea.
indi mungirumana mukirianagari wimenyererei mutikana ninane. Tathikiriria ha bibito. Yes. Tathikiriria tu sweet master. Yes. Ati mungirumana mukirianagari. Yes. Menyererai mutikaninane. Tiga kuria muthenya omwe unine ta kirimo. Tiga kuria ati you know what? Andu aria makuaga ri mendagirio ithanduku mwendu wa ithanduku ri ni wira arutaga akorwo akira Ngai gutire wira Ngai ciana ni iracoka cukuru nawe hindu rauga mamu wanyu ahone uria ungi arahoya na riko no konekaga mundu ukugwa kugithe tiko kiriana no gahe mundu oraga akua githe dithandu kwenderio uria ithanduku ndari ha thukuru githe thukuru ndiagithomithia no na kuu ni kuriana ndage kirato gina gikore githe ndiguthi kwa rangi ndimuri hena ke hake githe tutiariana ndoka kanitha hari githe ndia kunjiri nawe wahotha githe tutiakiriana no tutikaninane don't finish tiga kuraga tiga kunina ona marathina ire mukirafu we wa igania ri ndumenye he mundu mionge ukienda uguo tiga kumuraga wauna wake tutige ware mone kihiko ndugitige tu tigana na muthuri ucio ware mone mutumia ucio ndumutige tiga kumuthira kwa ithitu uragegia muthuri uramutirageria nyamu cia guthambia indo nigetha gakwene kanca uramukigia niki wae wa mutu akirimu mwiri tuwe warikia onake wamutemenga niki tigana nake tuhione to kiforil simwache tu kuriana rianai ona kurumana ni sawa. Galatians. No. Mutikaninane. Don't consume. Shokera ati Galatians chapter 5 verse number 15. Turaginya na gikuyu ni undu wa cucu. Agaratia. Ni murango wa 5. Muhari wa 15. Muhari wa 15. Ati ukauga atia? Ukaiga atiriri. Indi mungirumana. Mukirianaga wimenyererei mutikaninane inyuene. Mutikaninane inyuene. Gikuyu tutikaninane inyuene. Amen. Ruriri tutikaninane. Forori tutikaninane. Amemerekia ahujia aini ahuria biashara wakioragithio cio nginiki tondu na customer nyingi kana aciari athuri na atumia boyfriend and girlfriend athuri akiama na thenjeri na tungatiri boyfriend and girlfriend roommates and kitchen mates whatever you met in arutie kuria muruta wira hamwe mrianai mutikaninane. Tuhende to lift to okay no kadima na gari dekia now let us use each other with the parameters that I'm not finishing you horo wito nawe wathira menya he mundu ngiuraji hau leave me the way you found me. Wow. Leave the place better than you found it. Tutikaninane. Roho wa predation no ginya to kinyiririe thi na hata hadi wiki ijayo neno litaendelea. Amen. Wow. Amen.